Nĩ hĩndĩ ya ũheani wa mĩtĩ ya kũhanda ya makorobia kũrĩ arĩmi mwena wa Subukia kaunti-inĩ ya Nakuru, mĩhang'o ĩrĩa ĩratongoragio nĩ mũmbunge wao Samuel Gachobe. Gĩcigo gĩa Subukia nĩ gĩcigo kĩrĩ rĩera rĩega rĩa ũrĩmi wa nyanya, mĩcirio ũndũ ũmwe na mbembe, mĩmera ĩrĩa kwa ihinda ĩkoretwo ĩgĩtwara arĩmi hathara. Rĩu makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ ũrĩmi wa makorobia nĩ ũgũcenjia kĩro kĩao kĩa o mũthenya na kũmahe baita. Tũratũire na mathĩna ma kũrĩma nyanya, kũhũraga maĩ ũtukũ, gũtengerio nĩ thigari na gũtengerio nĩ cibũ nĩ tondũ wa thĩna wa maĩ. Arĩmi aya nĩ mamũkĩrĩte ũrĩmi ũyũ wa makorobia na njĩra njega, gũkũ makĩhoya thirikari kũmagitĩra kuma kũrĩ mbarĩ ya tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩnyarira arĩmi a makorobia rĩrĩa maratwara magetha mao thoko-inĩ. Rĩu niĩ nĩ gũkena ngenete nĩ tondũ wa ũrĩmi ũyũ wa makorobia, ngona rĩu ta ndacoka gwitũ Kiambu kwa macani, nĩ tondũ rĩu twĩna kĩndũ gĩtagwo makorobia, na rĩu mathĩna maingĩ nĩ mekũnyiha nĩ tondũ tũrĩgũragĩrwo gũkũ na mbeca tũgatigĩrwo. Andũ arĩa nyinyi nĩ mekũhota gũthomithia ciana, andũ arĩa akũrũ tũtirĩgiaga ciana citũ. Rĩrĩa ũrona mũrĩmi akĩrĩma middlemen akaingĩrĩra, tũgatigwo tũkĩrĩra gũkũ, thirikari onayo no ũrarĩra. Koguo no ngũhoe biũ thirikari itũ, Mtukufu Rais, tuonekanie kabisa, tufungulie masoko. Ona kũrĩ ũguo, Kuria nĩ athing'ĩrĩirie arĩmi kwaga gũtiganĩria ũrĩmi wa irio ingĩ ta mbembe, no ĩndĩ makorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi wa irio ciothe ta hau kabere. Twenda quantity nĩguo twathiĩ gwetha thoko ĩkoneka na tukahota kũgũrĩrwo wega na tukahota kubagĩini wega, nĩguo tuhakikishe kwamba mũndũ ũkaha gatagatĩ-inĩ middleman kana broker nĩ twamweheria. Kũrĩ arĩmi nĩ gĩkeno, amu marĩ na mwĩhoko atĩ ũrĩmi ũyũ wa makorobia nĩ ũgũkorwo na umithio mũnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarĩ.